Guo. Kitagwo mheshimiwa Gathee wau. Gathee wau. Wandu akuma ku. Ate kuma ku. Atuliere ku. Atia? Kira Rwimbo rwe. Wega mwitu wothe tugerekereria. Iroya kwe mwanenyaga. Tugerekia. Ucio Gathee wa Njeri. Tugerekia uguo. Big master. Ngai mwega, emutangiri waita. Wamukeri maongo na matwairo. Ngai uri mbere tutinge hongo niru. Wanenyaga twakuhoya. Ituhoyaga endani na gĩtĩo. Nanga nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ. Ũiguano wa gĩkũyũ na mũmbĩrĩ. Wanenyaga twakuhoya. Adora gĩtoka ĩcongĩrĩre ngũĩ. Ĩrumagĩra mũndũ no thorio. Ningĩ mũmwe waku kũcokagio na nduma. No gacokerio no harĩa wokĩra. Segera igua ũrumĩrie wĩyũrage. Maica nĩ makwa mũikaro ũrĩa ngwenda. Wanjũkaro mũcaidi ngwĩte. Gũtirĩ kũndũ kũnene ũkũira. Wanjũkaro mũcaidi ngwĩte. Ĩyo igua wate mwerera mbere ya rũriũ. Thank you. Tigwa gĩthekanya mũgũrĩ heire ngaruya. Ciringi 10,000. Thank you muno mheshimiwa. Yes. Na mheshimiwa wetu Kadanza Gathee ndugu. MCA. Yes. Nĩ atũhe ciringi 10,000. Mũtingiuga na thimũ.